Ruhia rukoragwo ruri gituge kia mwanya magongona-inĩ maingĩ ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, makĩria marĩa njohi ĩhũthagĩrwo kũmatia ndũgũ, ngirimiti na ũiguano, ũndũ ũmwe na kanitha-inĩ kũrĩa rũhũthagĩrwo gũitĩrĩria andũ maguta na rĩmwe maĩ ma gũbatithania. Kĩrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩyũria nĩ ũrĩa rũhĩa rũthondekagwo kuma kĩĩga kĩa ng'ombe nginyagia kĩndũ mũndũ angĩhũthĩra gũikia kĩndũ kanua atekũigua thithi, kana gũkorwo na wĩtĩkio atĩ gĩacurio nyũmba nĩ gĩkũrehe ũgemu. Na kĩganda-inĩ kĩa mũrĩithi wa Wambũgũ mwena wa Kĩganjo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo tũronera anja. Niĩ nĩ kaũndũ kangenagia mũno tondũ ciama nĩ cingĩhĩte mũno all over Kenya. Rĩu andũ mathiaga makaingatwo, ũkona ngari ya Tainya tũingatirwo tũrenda hĩa. Rĩu tondũ nĩ mamenyire mathiaga makĩhunjagia rĩ, ũrĩonaga mũndũ oka akanjĩra hai mothe ndoka kũgĩra hĩa, kũrĩ mokaga haha akanjĩra ndererirwo Nairobi, nderwo harĩa ingĩona hĩa na Kĩganjo handũ harĩ Bambu. Arĩ mũnini, mũrĩithi ahũrirwo nĩ mwarimũ wake akĩmwĩra atĩ nĩ kahĩa araruta, rĩtwa rĩrĩa acokire gũbatithio nginyagia ũmũthĩ, no kĩrĩa mwarimũ na aruna ake kĩrathi-inĩ matamenyaga nĩ atĩ nĩ ũrathi mamũrutagĩra, na kwa ihinda rĩa mĩaka 40 gũtirĩ wĩra ũngĩ oĩ, na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 haha nĩho oĩ ta kĩganda gĩake na arata ake nĩ hĩa. Ndathire ngĩandĩkwo wĩra kwa unga Naikuru, ndaruta mweri rĩ, ngĩthiĩ kũrĩ manager ngĩmũria handũ ha mbeca ici mwanengera rĩ, kũrĩ ingĩmũigagĩra mũndũ, akĩnjĩra cha, ngĩmwĩra ndikwenda wĩra niĩ, na ndiarutire rĩngĩ, ngĩoya mũcara ngĩthiĩra. Kuma hau ngĩandĩkwo kwa Idiot, kũu ndarutire wiki, na nĩ kũndũ ndĩrakũhwo na niĩ ndiendaga gũkũhwo, ngĩmenya inyuĩ nĩguo ndigetĩkĩra wĩra rĩngĩ. Mami rĩ akĩnjĩra mũndũ nĩ wĩra, ngĩmwĩra mami ndikũruta wĩra, nĩngũgeria tũndũ twakũra ũguo. Ngĩambĩrĩria gũthondeka tũbango ũguo, ndiarĩ guoya nĩ ngũingĩra nginya irabu-inĩ tũkĩholda, ngona nĩ tũragũrwo, ngathiĩ ngĩambĩrĩria tũrũhĩa, ngonaga tũrũhĩa no tũgũrwo. Wĩra wake wambagĩrĩria na gwetha hĩa. Akoragwo na arata marutithanagia wĩra ithĩnjĩro-inĩ itiganĩte, arĩa mamwĩtagĩra o mũndũ aihũre ikũnia. Ciakinya kĩganda-inĩ gĩake, cicemũkagio ndiramu-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa merĩ kũruta ihĩndĩ rĩa rũhĩa, cigacoka ikarindwo maĩ-inĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũkũra rũhĩa na kahiũ kana na banga, ikomithio, igacoka igakũrũtwo rĩngĩ na kahiũ, na nĩguo rũhĩa rũnyoroke rũkahutithio sandpaper. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gũcuria haha inungũke tondũ nacio inyungũragwo nĩ mbura, already nĩ twekĩrire mĩtĩ ya kũgiria itikanunge, no rĩu mwarĩkia kũiga mbura riũa-inĩ rĩ, kamũruke kau nĩ gathiraga. Nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ũhũthagĩra kũruta mũruke? Mĩtĩ ĩrĩa ũrauga ĩhũthagĩra? Nĩ mũgaita mĩri mũgakonya, ĩgacamũkio, ĩgacoka rĩu igekĩrwo maĩ-inĩ, rĩu hĩa igekĩrwo kũu. Wĩra wa mũrĩithi ica-inĩ ikuhĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo njeki nĩ gũcokerera kwa mĩaki ya kĩama na ũritũ ũrĩa ĩhetwo. Arĩ mũthuri wa kĩama na mũtonyi wa mawakĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, akĩenderia mũndũ rũhĩa, ndagaga kũmũtaara ũrĩa rũhũthagĩrwo nĩguo maitho-inĩ ma athuri aheke gĩtĩo. Hĩa rĩu rĩ ithiaga na size na age ya mũndũ. Rĩu tuge rĩu mwanake ũraingĩra kĩama, mostly tuge arĩ na mĩaka 30, 35, ũcio agĩrĩirwo nĩ kũgũra rũhĩa rwa ngirathi 2, tondũ ũngĩkĩria hau ũgũtuĩka ũrĩ mũkoroku. Then from there hathiĩ age rĩu ĩngĩ ya mĩaka 40, 45 approaching 50, ũcio nake athiĩ na rũhĩa rwa ngirathi 3. From there arĩa makĩrĩtie 50 approaching 60, rĩu acio mathiĩ na rũhĩa rwa ngirathi 4 kana athiĩ na nyaũndũ. No agũri ake to athuri a kĩama, he andũ arĩa makenagio nĩ ũgemu ũrĩa rũhĩa rũrehaga mĩciĩ-inĩ yao na makĩria athũngũ. Aratũtarĩria atĩ rĩrĩa mũthũngũ oka acenjagia rũthiomi rwake orĩo, na haha nĩho aratũtarĩria bata wa mũndũ kwamba kũrĩkia gĩthomo gĩake mbere ya atonyereire mawĩra-inĩ kana biacara-inĩ ingĩ, amu akinyĩte form 6 aroiga atĩ gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩmũteithagia kwaria na agũri a mabũrũri mangĩ. Wakora nĩ Mũamerica nĩ ũrakĩmũria, my brother, you say my price is so high.
It's not time. My price is so good, my brother. But take care of me, you know. When you say that, I'll close my business, you know. Children, how many? 6 in school. Modo gwakarigo ene ateo. Modo era ciana ithathatũ cukuru. Akanjĩra my brother, let me buy. Thutha wa kũrutĩra wĩra ũyũ haha kwa ihinda rĩa mĩaka 21 nĩahotete gũithĩrania gĩthomo gĩa kuona mũndũ na kũmũtuĩra mbeca iria ekũigĩrĩra metha-inĩ. Na ndarahitha akiuga atĩ he agũri arĩa endete na he arĩa ahũthagia na ritho rĩmwe. Harĩ kũrĩ mũtumia mũthuri ũkũrũgamia ngari haha arenda kũgũra rũhĩa, matikĩrĩ na mũtumia. Mũtumia mũthuri akauma akambĩrĩria gũcagũra rũhĩa. Warora mũtumia rĩ ti mũkenu. Ũkaigua mũtumia ũrĩa mũthuri, rĩu ici nĩ ndĩ ũragũra. Rĩu akorwo gathuri gakĩgu rĩ ndũgũgĩtiga kũgũra. Ngarigũ rĩu nĩ ategua. Nake mũthuri mũngĩ amwĩraga kira. Niĩ nĩ ciaku ndĩragũra. Nĩ ũkona rĩu mũtumia no kũrĩ angĩ metigĩrĩte atumia, ũkona gathuri nĩ gatiga acoka ngari-inĩ. Nĩ wĩra ũmũteithĩrĩirie gũthomithia ciana ciake ciothe, kĩhinga nda gĩake gĩkĩhumbwo thũmbĩ ya ndigiri ya mathabu mwaka mũthiru, gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa araigĩrĩra metha-inĩ gĩa kwenda na gũtĩa wĩra wake, na araruta ũtarani ũyũ kũrĩ ehang'ĩri arĩa angĩ take. Wĩra ũkoragwo kuo, andũ nĩ kũrega maregaga. Tondũ ta rĩu ũngĩkĩrora, rĩu toguo ndĩrakwĩra ũhoro wa hĩa. Ta rĩu harĩ mũndũ Isiolo nyandĩkĩte wa kũrogota hĩa. Amenya nĩ akinyĩtie ngũnia cigana ũna rĩ, agũraga thimũ. Hĩa ciaku ciĩtia-rĩ, ngamũtũmĩra mbeca na M-Pesa. Nake agekĩra harĩ mbathi ciumaga Isiolo, ithiaga Nairobi, ngareherwo hĩa ciakwa handũ harĩkũ. Ũrĩa ndagĩkirĩti wĩra, handũ ha niĩ nyume hathiĩ Isiolo ngarogote hĩa. Otherwise wĩra wĩ kuo, mostly anake arĩa mekuo thikũ ici rĩ, nĩ cionje. Cionje. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.